sianda ikaburuka. Boeka tomaga makerera kare nonyana gato kevito karu gyotokuru utomekaro ya kweruga iye utomekaro ya kweruga me nakupenda sana mpenzi mume wangu miaka nenda rudi usiwe na shaka wala tasi mimi wako miaka na milele mpenzi gasheri meapa sitakuacha iye meapa sitakuacha. Francis Waidaje, Modern DJ Sparks 254, Modern Steven Monenda, Kenya Modern Alvin Gakue, Frank Kamso, Mohana Tia, Modern John Geshuja Wawero, Gladys Jerry, Wero Watia, Eli, also Pita Kenya, Edona Kenya Modern Henry Monenda White, Tona Modern Ivan Swati, Francis Waidaje, Alvin Gakure, Wero Watia, lakini kinya Grace Luge na uwe mwana wa Nyeri na modo itako William Samoei na modo itako Francis Waidaje Orege na modo itako Simon Njoki lemo gizo Inoro TV Inoro FM Katame Kutame Shauri ya McGeorge
Modeta go kama ukebini dako na nawe Jose Kamuranga Anastasia Wajiko na modeta go Gladys Jerry Eni na Monyere Waways unasema uko ndani kabisa Frank Kamso vipi unasema moto sana Eni Jose Kamuranga na Monyere wewe Jimmy Comedian Gatondo Kigajo nenda kuona Eni mokete go kane ndamona Femge ideka haya Sohi generale mwenyewe Eta kupita kegia Wasta Yuni ndani ya nyumba Yeriba Moto sana Shauri ya lika kurumchani Frisco Africa Cheza Cheza Haya Waiwa kama Eja keiga Ejani Wewe Haya Katamba kutamba Joyce Wakajo, asante sana. Ondiri na Sicilia no atoriandu maini dikora na gotukura muthenya. Pandaire na gĩcungi na makĩro ini ndageria kwĩnyagunya ndingĩhota. Anyitire mateka ngĩturura ta gĩtonoka na kĩgwĩte kĩraĩ-inĩ. Anyitire mateka ngĩturura ta gĩtonoka na kĩgwĩte kĩraĩ-inĩ. Professor Makindi Kohana atĩa Engineer Kaigo wewe asante sana wewe Beni Karama Wapikai au Makeji karibu na affordable yewa Shoka de Korea la munu
tutura nyetuinugu nawe umari uke orangaranga gerani netekera kuria gamukamu umari uke orangaranga gerani netekera kuria gamukamu ateke Nyambura endo akashimani Angui endo akashimani Terera endo akashimani Angui endo akashimani Angui endo akashimani MC Mangelia wewe Haya MC Mangelia nitakuona Ona Nelio na inoda kuona muda konyo giandai wa musika Yene muda tako karo kamaja Kidiria kana kakweta ko Rihanna muda tako Raya Kide kamono Etako pita kegia wa esta Nino Inoro TV Inoro FM Mogiti mwoti katame kutama wewe Avisco Africa, Vika, the group, Chania, Dia, Jeza, Newa Buddha, Oleva Umetro, Alia. Zuajao Orauga kegia always evergreen Evantika Atarantika wewe Hapo Wajira wa mwaneki Orauga hapo sawa dadi wewe Eta kupisa kegia Iyo Oita wawa goi Asimeme no Inoro FM hare ya YouTube Oita waka boy Gaita kama na brother Boshina wa Cumis Salimika sana Pita wa Quiver
Nenda kuona Charles Waina ina Kakumo. Mwana wa USA. George Waitito. Modo itago Grace Jerry, asante sana. Na modo itago Waboi Jones, asante sana. Yeah. Wanjekerire kanangingo kendua ATM yakue. Wanjekerire kanangingo kendua ATM yakue. Wapini namba no akashimane no ukanya kanya. Wapini namba wenda akashimane no ukanya kanya. Ragara takue. Lewa wereire. Okera werira. No ukanya kanya. Ukanganya kanya. Umumu yania. Ukanganya kanya. Umumu yania. Etago Peter Kedia wa Esther. Haya. Wewe nenda kwa Sara Karaja na modo etago Robert Getao. Modo etago Chris Karizo na nenda kwa na modo etago Ali Kenyogo. Wewe. Modo etago Podi wa Manyeni nenda kuona MC Mangelia gaide kama na MC Mangelia. Wanjekerire kanangingo kendua ATM yaku. Wanjekerire kanangingo kendua ATM yaku. Wapini namba wenda kashimane no ukanya kanya. Wapini namba wenda kashimane no ukanya kanya. Iragara takue. Ine wagwereire. Okera werira. No ukanya kanya. Ukanganya kanya. Umumu munyania. Ukanganya kanya. Umumu munyania. Umumu. Hey. Ay.
Jessica Muralaruga, happy girlfriend's day. Hiya. Wewe. Ate. Hiya. Tegia. Ateke. Ate magemeko. Wewe. Hiya. Missouri, USA. Wewe. Arauga pita kegi yako juu sana. Hilda Jerry, umaruwaka, nenda kuona. Aya, wajera muhanek. Orowa kimungunya niyo mwa. Daniel nenda kuona we Daniel Oroga iko moto sana. Ando amoranganira mwana ginya mondo itoko Josephat Wawero banana tuned. Hey, wewe. Etako pita kigio wa Esther. Moto. Lebo video wa Inoro TV, Inoro FM. Ginya to mwana wa ole mwana wa Facebook. Inoro FM na mwana wa YouTube, Inoro FM na Inoro TV. Heni Evantika Atarantika wewe Evantas wajao Madenso wakuje. Hey. Unashindwa na baba, unashindwa aje? Unashindwa aje? Aje. Chora. Kanya. Utakuja siata, utakuja tukonyu. Oka. Ando wa kamera maruta wira wao. Ninekera nguo ici bure. Ojo ore muno ya garuthu wa karindi. Utakuja siato, utakuja
kwa jirani. Utakuja. Cheza hivyo, cheza hivyo. Cheza hivyo. Cheza. Cheza. Sadage menya. Wewe todi baba, todi dio. Tigari no, sadage menya. Twende. Utakuja cheza. Utakuja. Oh. Utakuja siacho. Moto sana. Cheza. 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 Eke tu mano. Angai. Umuthi ndoiga reke tumanwo. Angai. Ngoro wĩ witũ reke tumanwo. Ũrĩa ũteithio nĩ ũngĩ rĩu nĩeteithia. Ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru. Mũndũ eringe njĩra nyarĩrĩ. Mũndũ eringe njĩra nyarĩrĩ. Akijaz. Shamona. Ndoire irima-inĩ rĩa nduma. Ndageria kwĩruta kanjokia kuo. Ũherithagio ta gĩcoka na Lazaro. Rĩagoro itĩki-inĩ wa nyaki. Solo. Iragonda ngũire na koi. Iragonda ngũire na koi. Apo. Dance kivyako. Dance kivyako. Ipo kioko ndani yake. Ira kashura. Katheka nĩngarĩra. Gĩkũmbĩrĩrwo nĩ marakara. Ngoro nĩ hinya wĩngĩ gũtandĩka. Hinya ũkunde ũnjathimũre. Hinya ũkunde ũnjathimũre. Waura Bono nakuona tena sana. Beti Beti nakuona. Simon Asjo. Kandori. Simon nakuona tena Aia. sana. Sambo Korogo nakuona tena sana. Leo ni noma si noma. Noma. Urata witũ rekere gũkue. Angai. Kĩrĩa ũraheaga nyendagĩria. Nĩguo wĩtĩkia ĩtiwe Jehova. Kũmenana gwitũ gũtigĩtũma. Igũrũ na thĩ inyitane. Joy! Igũrũ na thĩ inyitane.
Copyright. Hiyo ni show off. Ndingetekera tume guko tuthainire producer witu rwimbo ruriendete. By the way. Ndagika inya tu producer itu aigua akenete. Aigua tu akenete. Twende sana. Nade na moi.
Akera kanywe Amarura tetijohi akareaga Inoro disco Akera kanywe amarura tetijohi Esai Wendo moto akanywe Yagezomo Akiwa tetilu Oi Caro, caro, chunga shoti betuwe na yoti amuru igagwetua eangara betue mundu nigela tubutue mundu igagwetua eangara betue mundu nigela tubutue mundu chunga shoti betuwe na yoti amuru Como wajo tu peke yake na unyende gwika 1 2 3 kamera ya baba itu nino ndenda baba itu ugeithia nile gweta ni gitio gako nawe jione yanku geithia ndwire tatu gatuko tukirikiria maundu 1 2 3 theine wa kamera no ntokere muno ndu wa guka guku thank you ngugeithia wanake wa kwa gitwo George Kigia yes George Kigia Joke Kigia mamu wao Irene Kigia na Sinclair Kigia na ciana ciakwa ciothe irio haria iri na aratakwa othe brothers ciakwa mashabiki makwa mothe handu maruma yes ndikirigana kweithia murata wakwa gwitwo Kabira General Kabira Kinyana ni kamini yes ya bururi wothe ya thuri agikuyu yes murata wakwa muno na mwaro wa Finsco yes na Maina baba twakena muno na muthuri gwitwo mucina wa Qmist yes na ke murata wakwa ndangiriganira na aria mariganira metikire kwamukira ngeithi ciakwa mageithikire hau mageithikire hau tondu ndi mucanganyi kiu piu ndikunoga na guthina no tondu ni wira ngakenerera wira wakwa na ni ndiwendete yes twakena muno ndo gutucera kwa Inoro TV Inoro FM na ngai wa moyo rokurathima anetukwa na nini oe ni hakwa ona tungigathie matuini ni ukenda kurigania nani niguo ndikana gaku ke ngoro njega muno makiria na ni urathie wega yes na ni uguthie haraya amen thank you kaba we ureina nyimbo ciaku ate kaba we ureina ciaku na nginyia hau thank you so much tunakupenda sana baba and thank you so much for coming we love you so much na ninyendete Inoro muno kuma Inoro FM guka Inoro TV I know this is home ninyendete Royal Media thank you muno ya na jaka ya na rugama na nie
ona the chairman na vice chairman friends. Yes. Thank you muno makiria. Geya kurathima ni ndo agutucera. Producer wa kipindi giki. Tago wali ciendete wo. Ine wataira jali gaitu. Yes, na kende twaranite. O karugendo. Thank you. Geya ro murathi. Asante. Yes. Thank you. Dada tuiritu reke gonyitire ngwetha riri. Tuiritu gutwara. No ngo tukurehire umjue baba anapelekangwa pole pole. Badito na pipi solo rugame haha. Nigetha tuigue mama twale karibu karanyendete muno ka mundu gwitwo baba itu the legend. Nani rugama hapa. Mumpeleke mpaka pale pole pole mwende hadi na dancers wetu na wenye walikuwa napiga gitaa kama mmewafuata tuende nyuma hivyo sisi wote twende sana wapeleke hadi wale peleka hadi hapo peleka yeye mama twende sana peleka wengi peleka hawa shika wewe ule wewe twende sana twende mirera pale na tayari ngakega idia siria konge maina ya sambi ake maitu sha 1 2 3 Thank you muno makiria muthikiria mwende wa Inoro TV wa gutiroragire gwaku mucii ni tukwendete muno na tugagutia njoke mwena uyu nigetha ukorwo gitwirorera wega muno makiria. And now dina muini mwero ate weokereirie muno muini twendete vio muini tutari twaigua ona muini kinya producer witu na ni surprise. By the way, let me tell you guys, this was a surprise. Sawa. You must be very ready because I'm going to bring someone who came in here today for the first time. Na ndenda ginya producer makoro magithikiriria meta muini na ndenda mukoro mukirora wega 1 2 na muthikiririe muthieni na nne tondu muini ni mwero na nitumwendete muno 1 2 mundu arama 1 ore wikaga 1 2 3 wanake uyu waturo nyuaga njohi nana muini mwero twendete muno wewe 1 2 3 kamata Animoegeza hau joy na ngahingura murango njeterere muini mweruke. Thank you muno gukuri mucii nyendire mugeni muno guku kamera yakwa ndiriku kamera yaku nino nyendire mugeni muno guku ndina rwimbo rweru muno ruretwo njohi gikonyore mainite na mundu gwitwo Kamonde yurainire ndirainire rwimbo. Excuse me, producer wakwa ni arainire ndina rwimbo rweru assistant producer yes ndina rwimbo uronire studio uthi wigire ku nigetha at least no rwimbo ru tabehutie tiri nigetha ginya pipiso rwakore rindi rwimbo ru ruraririe horo wake ruraririe horo wa njohi kegwigire twiri tondu hihi tokoro kama gatira koigwa riria haha muini arugamaga haha kuramuno matiganite kumaka ruraririe horo wa njohi ruino ate nigetha pipiso rwakore rindi muthuri uyu baturo nyuaga niki gukiire gutukirio tuire na ruhia na ndwareriro nayo aciari ni ega mutugo uyu wakunyua warutire ku ne party aya riu he handu we ruuruka wi muriu we ruuruka wi muriu we urauga ati nigetha bibisoro akorwo rindi tondu bibisoro nginya akorwo rindi ni ndu wa tu junction tu uruga ati muthuri utakanyire ndoe karerita ape ohikanie mwanake ni uri ohe kegwonia tugwika ithu nduri na rwimbo ruu ruthake hau taruthake nigetha maigue tondu he kundu araria nigetha ahurie makoro mirinde ndukario kiama nawe tengaria bio nyuaga neke gukeire gutukirio tuire na ruya andu arerirwo nayo aciari niega mutugo uyu wakunyua warutire ku utakanyire ndoe karerita buga gitu DJ twende tuthire na mbere moini mwaro
Muthuri uyu waturonyiwaga nĩkĩ ũkĩire gũtukire tũire na rũya andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyuĩre ndoĩkarĩrita ambe oikane mwanake nĩ ũrũhĩga mũndũrũme nĩ wa Ngai na rĩũa mumenye uyu he handu arakinya akarĩo no nginya mũtofautishe twakinya harĩa ararĩo rĩ tutige tore arakinyaga muthuri na ũrĩa ũkĩama tondũ tũrarĩo ndĩragũbundithia rwĩmbo rwaku twende sana na ũrĩo sawa mũini mwero enda gũgĩkonyore kana gũinĩra harĩa ararĩo Muthuri uyu waturonyiwaga nĩkĩ ũkĩire gũtukire tũire na rũhĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyuĩre ndoĩkarĩrita ambe oikane mwanake nĩ ũrĩũhĩga mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa atumia ũkona no ta magelio reke rĩrĩ wewe ina ngoja nĩgetha andũ manyite tofauti rĩ reke niĩ ngũinĩre rĩrĩ we nĩwe Kamonde niĩ ndĩ we nĩgetha manyite hena tofauti niĩ ndĩ Kamonde rĩu niĩ ndĩ we wĩ Kamonde we ũrĩ raini cigana athĩrĩrĩ kaĩ twakinyire tũkinye hange reke ũyũ aine nĩ Kamonde gũthanya mũico nĩ rĩu gĩkonyore rwĩmbo-inĩ aya twende we mũthuri arĩ wakinyire warĩo Sidwe Goma Muthuri uyu waturonyiwaga nĩkĩ ũkĩire gũtukire tũire na rũhĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua wanyutire kũ akenywe cia kunywe Sidwe eũndũragokona tarĩ mamu wanyu niĩ no ngũrĩhĩre nyũmba mwaka mũgima na njoke nyinũke na mamu wanyu tondũ niĩ no nĩ ũgũkona arĩ ũkona mũndũ ũngĩ na nĩ ndauga ũguo ndauga haleluya ndũkarũgamie amen tũtakĩrĩkĩtie mũini Ngai mũini warĩ ũreka ũyũ Ngai nona ibungo icio ingĩ tũrathiĩ ũguo tũrathiĩ Ibungo icio ingĩ bata nĩ ũcokere ndĩrĩ andũ manyite rwĩmbo rwa rũrathiĩ sawa icio ingĩ ndĩcio twenda kũrũria YouTube sawa twende kazi DJ sorry na by the way before mathiĩ na mbere maririkane kĩgia wa Esther mũthenya wa rũciũ gakorwo BK Sport Bar and Grill Mackenzie harĩa mwena wa Keno Peter kĩgia wa Esther gakorwo harĩa BK Sports Bar and Grill Mackenzie mwena wa Keno we ũraina gĩbugo kĩa mbere nyine ndĩ we ũina gĩbugo gĩake niĩ ndĩ we nĩgetha rĩu ngeithanie tondũ nawe no ngeithĩtie gũtinda ngĩina itinda kĩina hau gĩbugo kĩa mbere tiguo sawa no kĩu njũĩ Ezio gĩkonyore he mbeca cia mũndũ cinyuĩtwo Muthuri uyu waturonyiwaga nĩkĩ ũkĩire gũtukire tũire na rũhĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ndakũria atĩrĩrĩ he mbeca cia mũndũ nyuĩte ona thigino niĩ nyua thigino yakwa ona mũthuri nĩetĩkĩrĩtie niĩ nganyua mbeca cia na ndikanorio nĩ mũndũ kĩũria tondũ niĩ ndigũikaingĩte no kwĩhangia ndĩrahangia ta andũ arĩa angĩ Muthuri uyu waturonyiwaga nĩkĩ ũkĩire gũtukire tũire na rũhĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ kwamba ngeithie kĩgia Esther egũrĩa gatanga ngeithie Mark George einoro mena Alice njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Coi wa Ithafethi einoro FM na kamũndũ kangĩ kahana njahĩ getagwo Kamonde ina baba Muthuri waga nĩkĩ ũkĩire gũtukire tũire na rũhĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ alolilo 14 usiku
14 bora asubuhi. Alongilo lilo. Johine yakwa. Besa ni siakwa. Nini higa maidho tu hoi. Higa maidho baba. Higa. Thank you so much, Joy. Thank you, Jornato Kikonyore. Rebore hari YouTube. Yes. Jonato Kikonyore mwana wa YouTube. Rebore ruero mono. By the way, dikaina roge. Ruero rwa mbere rwa muizo. Nimogaragara maundu marito muno akinipostia karinga. Nikagaria nijikute. Umepitia mashida gani? Rebore Joy nirwa Johi. Ni tondu andu aingi muno na makoma ya DJ Tosh athekete akagwa niriboro ndo ko inspire so anishike gwaro ya ko inspire bro na by the way ruretwo ata YouTube ruretwo Johi mundu angithia hara YouTube by the way nirwanyu nirwakwa ndi watungire kana kamoda asa icio tutigeria twandire kinya hema wakiri na gatha isikena kai akiwoi kai views maka views girinyanya kindu tange withdraw gore ona hapana wata watch na ndungigura pole kwani una jam si wewe ndo mimba girinyanya na no ukigure mburi nacio oima oi kini ngoma ni supu kwa nini msiwatch ona itu kamera ni wewe kamera ndio tafadhali muthi hara mwena wa YouTube Jonato Gikonyore goko toda sympathy please the hara mwena wa YouTube muthi murore kidu to Jonato Gikonyore murore Joy George ugathaka itigu kena video chega tuko dance rere kegonia wete kene to support aganduri turacemani next week mthenya wa Friday ni na Mark George ona tutiruga bye badi yakwa yuke kujeni tu support aki lazima tu support kiheo kujeni band muini mwero muiro for real Thunders family hata tusemi kwa heri kwani amkuji ku support kujeni haki kujeni tunamkuja mukidance de tu support hii talent surely rugama ha wenu muini madasa wa kwanza tukikumetana nili rugama ha na wenu muini dancini wanakuja wakidance Mark George Musapere ni hano dokora kurekia na wokiugaga nigetha turekie na muini mwerori na muthikiriri wa Inoro TV na Inoro FM tugacemania rucio mathaa ma rucine kuma thaa 3 na njugu na wawa irimo tabarira ya mwegariko live naguo hwaini tugacemania haria kiria-ini andu a kiria-ini ndramenya mutweterire muno nie twina karwimbo haria handu hetagwo Alpha Tavern Lounge na kama kawaida muthenya wa Sunday handu hetagwo Club Kawash nije tago DJ Mark George Msapre nani mwingine tugakena muno makiria DJ Mark George Tree we graphics tumana Nelson muthaka muno makiria thank you Nelson mwana wa kamera tumana mundu witagwo Peter Kiongo thank you Peter Kiongo thank you so much na Brayo of course what do you expect thank you Brayo mwana wa sound tumana Nyonza ai leo sound wewe nimerudi nikiwa nimepona vibaya sana mwana wa operator, mwana wa studio, tumana Mose. Thank you so much, Mose. God bless you. Oh, Inoro FM. Oh, thank you. Shohi waida vadi. Gaithia dagitari. Musoke muture kumari. Wada dagitari ri. Kule Inoro FM ri. Aragiriria maundu megie uriri. Ni horo ama. Ado matune Inoro FM tugare muci wo tuginotana. Dagitari akwiraga atiri ungia gwika wita muthuri ri. Ufatie kuteithirikira ha. Na before ruteta igongona ri ufatie kuga ihoya ririku ndagitari kago ti mwega uguo karo yakinyaga handu akaringa scratch goria ndekinya ri gwakwa nie ndi binafsi ni practice kaundu kau keno tuginotana ndamuiguire Rogo kerda yenya Truma Kenda FM Inoro FM thank you now of course God on our digital we love you God on the voice gaya kurathime Gikonyore Wene wago tuini tutikana nawe aliguo director witu twendete muno makiria kasichana kafupi Karambo Regina and of course producer witu twendete Alice God bless you so much jitago Joy wa Masharia na Mark George atureheranie na bandi yakwa thaka muno makiria Ken the drummist Pipi Solo na Tony pianist na of course Thunders family turehero moini wa tuko wakira kegia wa Esther Nashiro wacheni
Ora ke na mbere ya rwimbo. Turonyuaga nĩkĩ Tuthie. Tũkĩire gũtukithio tũire na rũhĩa na ndoa rerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ Njohi. ũtakanyire ndoe karĩrita apeo ikane mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũrũme nĩ wakaina riũa atumia ũkuona no ta magelio ũkĩnyua nĩ meciria kana mawĩna kĩhuti kĩo kĩhonia gĩa thĩna waku ikararĩte kamũcemanio ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa atumia mũkirwo tũteithanagie mombĩtwo nĩguo matũrutage iroru ũyũ wakũroiga twĩkire magerio nĩũrabatara kũrũria thĩna wĩra mandaikagia ndiendo na thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu ndahoya wĩra karĩo na rũhĩa ndata kĩrabu karĩo na njohi ũkĩnyua nĩ meciria kana mawĩna kĩhuti kĩo kĩhonia gĩa thĩna waku ikararĩte kamũcemanio ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia Atia wewe etagwo Jonato Gĩkonyare Na Kamonde. na Kamonde Nsaimu Kamonde rwĩmbo rwĩtagwo Njohi. kũhonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩna kĩo mũndũ ũrũme ti wa mwena